ona ndoti ya Kenya kimwe umuthi ni muthenya wa Friday tuko tuigite keheri-ini wa gukuhe mwihoko na nigwenda tukenjeria gukuhe mwihoko muthenya wa muthenya tabati igwe rwimbo rwi haha rwimbo ruru rwitagwo ngukiro uguo ona ni ngomba gukira uguo na ndio ndungi ngomba kuga nyambe ngirio uguo tabati igwe rwimbo ruru rwitagwo ngomba gukira oro uguo rwinditwo ni mundu gwitwo Evangelist Captain Kiama wa Maru tondu ni mugeni witu tabati igwe rwimbo tabati kirio uguo na igwe Eshene mwinira tunake muthenya wa umuthithini wa studio etago Evangelist Captain Kiama wa Maru tunake muthenya wa umuthikiri tuhe mwihoko ni mundu mwena no akigore mboru rwake ritagwo gukiro uguo na ru gukiro uguo
Nego aria. Ego hanatia. Njukire ni wekwera muno bwana Njoroge. Gwakia mamaru ni kuhihi. Gwakia mamaru aciareirwo Murang'a acoka magathamira Kirinyaga handu hetagwo Mitondo hare Kiburu. Ku ni kuo riu tugikaraga ni ku mucie. Tungita mucie. Ni ko riu mai malaikaraga na ni ku family tuikaraga. Wamenyire wina kiheo kia uini. Ndamenyire na kiheo kia uini ndere mwana munini. Ndambire kuina kwaya ya Cathedral kure ya Murang'a ICK na gicoka ndirio hau ngikora naigira kwaya ngikara miaka iri tatuguo na hau no ndambire kurealize na kiheo kia uini. Na riu ndukuma hendo gachika muini. Kuma hende yo ngithie develop kiheo kiu na nego kwera haria riu ndaingirire uini biu. No ndwaciarirwo wi muini kana ndwaciarirwo niyo garirio maundu matiganite nigetha gakinyira nginya kuga ugukira uguo. Gubora gukira uguo ri rumete ni karugano. Itatire karugano kuga ukirita riboro rwa ugukira uguo. Bwana Njoroge Ngai ni andutite kunene muno na aria manjoe thiini wa muturira wakwa aria manandera muturira wa kiroho na ciario na friends ni moe Ngai ni andutite kuraya tondu ni ngereire mwakini na ngagicomoka ndirio mwega hotanirwo ni Ngai. Ndemona munini ni ndendete muno kugatuika journalist actually gugatuika mumemerekia ungetha wira wakwa ni ndendete muno gugatuika mumemerekia na kiu kiari kiheo kimwe ndonaga Ngai agithaithia no nginyanirie no finances kana mbeca ni ciatumire njage gwakinyira hau ni tondu ndarikia cukuru class 8 kana standard 8 ndadi form 1 ndagire school fees ndaga school fees form 1 ngikeigatwo na ngikaraja miaka iri miaka iri ngituika house boy kana giandiko wira wa nyumba kundu gitagwo Biafra kuria Thika na ndiko nikuo muture wako ni tureretwo na ukristiano no ndikore nikuo Ngai anyonirie wega muno uria arenda gwika nani ndarikia wira wako wa guthambia indo na kuhura nyumba na gwika maundu maria mangi marutagwo ni wira wa house boy mathaa inyanya ni ndathiaga na kuria Chania Falls kuria miti-ini ndi wiki ngathi ngakira muno na kuu na ngahoya muno na ndiku ni nderie Ngai ndaguthaitha ni tondu nginya ria turi ciana tu ni twaragio ungigenda gutuika ki waneneha gutire handu nderete Ngai ngenda gutuika house boy ngira mothe ndaguthaitha udute ruo-ini ruru nduketikire muturira wa kuharagane na kuma hindi iyo niguo Ngai ambirie gucenjia muturira wakwa ndihau ngiambia gutunga nyimbo ndina ku githaka-ini ngianjia gucinaga kanitha-ini ngagoka na rwimbo nyandikite Ngai na kanitha-ini na muthenya umwe gukiga na audition thiini wa station iria yari kuetagwo KBC program etagwo Joy Bring Us na ngithie actually ndikana ndaheirwo thuti ndakombeirwo thuti ni mwanake wakwa uria ndandikitwo Rugoda iyo niyo yari thuti yakwa ya mbere gwikira ya gwikira no yari yakwa actually yari ndaihu muno ndamiona ngigithia audition tandu aria angi kuria theater Kenya Theater na thina rwimbo rwakwa rumwe rwa mbere rwitagwo atia rwari rwa githungu rwitagwo Up the Hills I Go taina hanini o gifungo kimwe Up the hills I go, down the hills I run, 'cause I know, Lord, you'll be there for me. Up the hills I go, down the hills I run, 'cause I know, Lord, you'll be there for me. Haya warikia riu waina KBC mweri gwatia twaina out of andå arä ingä mokite Ngai agiteithia ni ngioyo gatagati karia moirwo na tugikiheo free show thiini wa Joy Bring Us na nyimbo citu igikionanio rwimbo rwakwa rugikionanio ruru na nuru wandikaga wi haria Chania Falls ruru rwa githungu rukionanio thiini wa Joy Bring Us na hau niho Ngai andutire wira-ini wa house boy andu makinyona TV-ini makiringo ni tha makiuga ni mekwenda gucoka njoke cukuru my uncles well wishers na gicoka cukuru ngirikia form 4 ndarikia form 4 muturire no wakirituhire tondu ndiakiri na gwa guthie na ni ndu wa all those challenges ngithie ngiandikwo wira wa Makanga Kayore ndandikwo Kayore wira wa Makanga ndikungira mwathani ngirikani mwathani ni ndia kwirite
nigera guthi gaikanga ucio ndu mudathi agirikanagia Ngai every time in my step every time muturire-ini wakwa ndakoro ngira Ngai ndaguthaitha ukanginyaniria thiini wa destiny kana haria mothe ndakohire ukanginyaniria na ndirio hau ngari-ini cia Kayole ndonire Bible College yetagwo Chachami Carlisle College are Jogoo Road ngira mwathani ungikandeithia ningenda guingira kuria thomere hunjia nito ni ndendete muno uhoro ucio wa hunjia na uhoro wa kugoca Ngai na Ngai acokirie ihoya riri na njira mwanya muno bwana Njoge tondu thutha wa mieri mugwanja ngari iria ndari kanga ne engine ya crashire wira ugithira ngicoka gwitu Kirinyaga hindi iyo ndacoka gwitu ngiambiriria wira wa tuition kana gucoach ciana ndirio hau ngiandikwo cukuru wetagwo Sky Limit Academy na ndiko niguo Ngai athire na mbere na kujariria na njira ya mwanya na kujita mwena wa utungata ukigea na chance thini wa kanitha wetagwo ACK St Paul Kutus ya evangelist na ngikiuria wira na ngikiandikwo ta evangelist ndandikwo ta evangelist ihoya riria ndahoete ati Ngai ugetikira ngaingira college area yacokire thutha wa miaka 3 tondu de evangelist no gwakire muhunjia umwe kuhunjia na akiuga ne kwenda interpreter riu mutungatiri uria twari nake hindi yo ne manderete kiroho muno etagwo Reverend Alex Sendi na Joy Sendi mekore Kirinyaga ni manderete na njira ya kiroho muno magikiuga ucio niwe tugukuhe interpreter riu agikihunjia gikimuinterpretera kumbe mundu ndira interpretera ri kana ndira tafutira ngucia ni gwiro na ngimaga gutafuta kumbe uyu ni general secretary wa college area etagwo Chachami arikia kuhunjia na gukihoera mabataro na maundu maria mangi akiuga hau kanitha-ini akira mutungatiri na nitukwenda mutuhe mwana kioyo tumutware kuria college tumuthomithie for free koguo ihoya riakwa riacokire after miaka 3 thukuru ria ndahoete Ngai ndeikanga ati ningenda kuingira ngioka ngicokeria ihoya riu riu ngikora ndacoka ndathie cukuru ngithoma Bible College ngikaya diploma ya theology miaka 3 na ndiku niko ndatungeire riu bore tago ndikurira ringi tahutia hanini ndo ndikurira ringi tondu ringi ni marwe muno makarwenda dikorera rege niona ndona mbukerera rege dena Jesu wakwa niye dena madikorera rege dena Jesu ha niye dena madikorera rege aha dikorera rege madena maige ha niye dena madikorera rege magerio magore niye dwite tu adikorera rege mekuru ya igeha nengo ngangana dikare rege magerio moka nengo ngangana dikarere renge dikorera renge mero ino na modera tunake thini wa studio ni jamba ya uini na niguo maundu maria mothe agirite kana mathina maria agereire angigakinya haha ari ni gutira karugano gake ga gujikuria US gutirari kwega muno yende rathite US miaka iri na kwake na ndeto muhu na andu mutire kwaragia ndeto nginya mutoire ni gutheria hau ria gwathire ruraya mo mathe monge ni maika no ijika nginya muhunjia uco kwa scholarship ya guthie ruraya niguo ni ndatuika muhunjia na ndarikia Bible College ngicoka ngithie kiandikwo ACK St Paul's kuria Nairobi youth pastor na captain they commissioned as a captain they know kanitha wa Anglican na ndirio ku thutha gutungata na Reverend Canon Peter Maina athurio wako wa kanitha neo majatheire scholarship na ngeheo scholarship ya guthie college yetagwo CFNI kuria Dallas Texas na Ngai agithie hingurite mirango na njira iyo the challenge yari ati ni ndenda guthie na family yakwa ni tondu ni ndaiguite ndingenda guthie itari na my family my wife etagwo Lea Wacu Mwai na kana gaitu getagwo Joy Precious wa Ruguru na challenge ya mbere yokire toka haha embassy scholarship ni yoka na onaria college ni metekirite thina family no toka embassy ni toimirwo visa maita meri ria mbere tugithie na ria kere tukiumo na wewe muhe ni ndio ndihetwo ntroimo na family ngero ndungithie na family na ni ndaigwa na ni ndienda gutiga family yakwa ni tondu hari ona mathina twagereire na family riu ngaigwa ndingenda kumatiga ruo-ini ruru ni ndonaga riu visa ino ni njatera shine na ndikwenda kumatiga thiini wa ruo ruru
kuria ndarutire my family na kuria turutanitie nao ndathie ria gatatu my wife no one encourage tondu igite ndiguthie my wife akijira hacare thie ona ko ni twaimo visa we ni twako bless thie Bishop Murata wako wa Elbago nitagwo Bishop Moya akiura thimo akijira moro ona korwo no waga kuheo visa maita meri ndugate kioneki apply muthenya ucio ndagwire ria keri ngi apply de wiki na ndathi kuheo visa de wiki makijira this time nitwako visa na ni ndaitire maithori ndirikana muthungu ajuririe hau embassy ni is everything all right we ekire ndaita maithori ni gukena ni guthia America no maithori mako maitikire ni corona eno ni opportunity ya hinguka no ni adigithukania na my family no citigo wale wendi wakwa na ngigitikira single party tugithie airport na ngitwarwo ni family na ngitiga mutumia wakwa na mwana wakwa maririte muno ngira mai mathato my father ni agikuite ngira mai mathane ndagutigira aya marore na ngimagara ndathi college uti mundu ono mwedoe airport ko ndathire airport ngira taxi ngitwaro ginya college to my surprise scholarship ira ndahetwo guku college ya Kenya niyo ndeciragia no ndathi kuheo murimo na reke ngikugegie di gwicokia kana guconoka kiuga no ni dash nitiro ni shock muthenya wa mbere ndakinya uguo ngionio dormitory hara turi komaga athungu imwana ithatu na athungu eri hau ngicoka muthenya ungi ngira uringira kira thitha igiri ukaima thaa thita kuma thaa thita ugathie ranch nginya thaa mugwanja kuma thaa mugwanja nginya thaa 11 ni uri rutaga wira hati horu ngigati horu na ngigithie haria nderetwo office ya gukiruta wira wira nderutaga na guthambia cioro ciao ciothe ciire tu na ciana ke ciothe kou kuria Dallas Texas guthambia cioro na it was not a big deal na yari experience ya kuni hambo ira mwathani tondu ni wahingurie murango uyu ri ni gucirambia no rwari ruo runene muno ni tondu hari na sorry to say hari kwari na discrimination ya mundu muiru thini wa mafomu maya ni mandikitwo angiko ni kwaria githungu angiko ni ugoka cukuru wira uria ungiheo no wa library kana maundu maria mangiku wira uyu ungi wa guku cioro na kure kungi kana ucio no heiro mundu muiru utarahota githungu riu ithu twakiri ni twa githungu na githungu gitu gia Kenya ni kiega muno andu aria mandikitwo library ri ni aria mataramenya nginya githungu ni Spanish ona wathi kumwite ibuku agakuria agakwira mwandikira hau no inyu riu andu aya iro wa Nigeria na Kenya na aria angi ni ithu twaikio na gucioro na gutuguta na maundu maria mangi na tugikiumiriria ni ndikana he jamba ya heite ciara muno ni ndu wa snow tondu twathire hindi ya snow ni twacemanagia na jamba iyo na yari pastor kanitha wa yari kanitha muno Nigeria riu no twathambagia cioro nayo no yo ni atugutaga nja riu twacemanagia kuu tukiranaga Jesus is Lord ai Jesu no goko ni twakire no Jesu ari onene-ini Jesu ari gite-ini ndaririkana kuria gwitu Kenya ego kuri gwitu ja muhuri position area Ngai ajigite na haria ndacoka ndaharurukio githomo giako kira ndathomete guku kiha diploma ndagitwara kuria makiuga mati consider system ya UK tondu giako giari kia UK system kogo gitraco gwituka no nyambiririe kuma haria thiriki degree yakwa ndimeke na miaka ena handu ha miaka iri hatia kina problem no in the process ndanyitirwo ni depression ni tondu kuria kende maraiga gatirire muhahira tongoragia ati gukotini wateire mbawe wiraya ni ndahuthirwo ni depression muro ithe witu ndakumutha cioro mieri iri ni twahuthagira chemicals very strong ngiambia nginya gukorora thakame aya riu ngithi request registrar Jegio section iyo nyodo chemicals icio ciari very strong na kuria mugithambagia cioro mukawira chemicals mukahura uguo na turatathi na chemicals they are very strong ona mwaheo gadgets they were very strong ngiro ndungicenjio nginya semester thire
gicemania na director wa college ngimuna hayo yakwa nira deteriorate nira thuka akijia gutindwa ngika ni tondu wira ucio ndandikirwo no nginya ingiruta semester thire no njenjire semester ĩngĩ riu ndirio kuria brother ni nderitwo ati kawira gaka ni turirihagwo thutha wa mweri ngiona twaheo $35 $35 ni ngirire tona $500 mweri mugima riu nginyitwo ni shoko tondu direci family actually uthiete murimo andu ni meciragia kana mari the first month kana mweri wa mbere maka the mweri wa mbere ni ukwambia ginya gwitio bia ona ni magwaka ni riu ngikinyitwo ginya ni shoko tondu ndirahota ginya ku support family na ndamatiga kwa my mother ni retired na my wife na kana kanini na ndidagikinyira handu ngiguthwo depression ndaguthwo depression hakuhi handu ndari guthwo bathi okuria Dallas nyumirete uguo mathaa muthenya wa Sunday ndiothiete uguo taoni ngiguthwo depression riu ngihana ta atiore ndathiete kuguthwo bathi kirugama ngigwa na hau neho ndereba okire ngitirwo thigari ciagiuka gwituika mundu uyu ni aroneka ni murwaru college ikihurirwo thimu ngitwarwo facility ya guthondekwo ya gutreatwo na ngitreatwo for around 6 months college riu ri the problem with that makenjira riu tutingithi na mbere na gukohe scholarship tondu nduraruta wira uyu wa guthambia cioro riu hau neho mani rivirie makenjira wira uyu waku niguo kurihagira school fees koguo yetagwo full work study koguo this scholarship as such ni wira ucio ndiraruta gaceki gaka ga $35 ndiraheo ri sekire riu fatie kuheo iraheo cukuru riu college ikinjira riu tutingikohe scholarship no wiriheire riu $5,000 akoni uthina na college muturire wako kiarana ngigia na challenge yari nene muno no Ngai ni mwihokeku ngai goko Ngai ni mwihokeku ndatigire ndaina rwimbo rwa gukira uguo riu nderago ni ruhurito muno guku muruhurite muno ruthiurukitie muno guku kwa Inooro radio na TV na ndirio kuria rwimbo ru niruo rwambiriirie riu kunjariria ngiuria mwathani ngiuga ta prodigal son ito ndo ndokire gugitahirira ito nderito ndirikana bishop mwe na arage maje wathie kuria utahirire ukirehaga ngira mwathani kai ndokite gutahirira mathina ngira mwathani riu if it takes gucoka ni gucoka njoke gwitu mucie njoke Kenya angikorwo Ngai waigire ukandathimira gwitu Kenya ni ngoda undathimire kuo ni tondu ndagerire ruo rware ruingi muno ruo runene muno no ruwe goko no ruwe goko na ino hotani gikiri oguo kama ndirero tuitume matha ndio ina cirio ko ndakuria no ni kwiga tuturaiga tu kaima karugano kega gakuhi kega muno gake mama maruge tutigira ndumiriri ko ya gutomereria tumerie weekend igitigira ndumiriri yari Deuteronomy 10 verse 1 to 6 yes yugaga Jehova ni aradika ringi rĩrĩa maathani ma Musa maharaganire rĩrĩa kĩrĩa kĩharagania maathani Ngai amũria nĩ ngwandĩka rĩngĩ mũtũrĩre waku ngĩkorwo nĩ ũharaganĩte ũngĩcemania na maũndũ ta macio ndanacemania namo ngenda gũkwĩra Jehova nĩ arandĩka rĩngĩ na nĩ aharire kwandĩka rĩngĩ ndũgakue ngoro ona hĩndĩ ĩno ithurano kwĩ andũ megũthurwo kwĩ mũtũrĩre wao kũharagana tondũ nĩ megũkĩgwa matigakue ngoro na matigate kĩrĩgĩ mwathani nĩ arandĩka rĩngĩ na ndũkũrĩra rĩngĩ rĩkia na karĩmbo kau na tũtikuga ũndũ iria tũkwĩra mwĩroreri kwa heri no kũrĩkia na ndũkũrĩra rĩngĩ thank you so much mwĩroreri ndacokia ngatho nĩ wega heane namba yakwa no he mũndũ angĩenda namba yakwa nĩ 0796 773 946 cokera rĩngĩ 0796 773 946 nĩ hunjagia makanitha-inĩ nĩ nyinaga na nĩ encourageaga haya ina thank you so much Dikorera renge niona ndona mukirera renge dena Jesu akwa niende na madikorera renge dena Jesu haha niende na madikorera renge
aha dikorerare madena maige hani edena madikore rarenge mageri magore ni edwete tu adikore rarenge mekuru yaige nengo ngangana dikare rarenge ire masianene hani edena madikore rarenge aha dikorerare onae murori wa Inooro TV dukare renge ni todo Jehova yara dikarege. Asante sana. Thank you so much. Asante sana my brother. Amen. Karibu sana. Atoka na mnatoka na. It was very nice, very nice, very nice. Karibu sana. Thank you. Asante. Thank you. Haya. Dakika sika usi nini? Let's use it very wisely.